Huyo jambazi mwenye amekuwa akikuja huku. Every time she comes here you get very uncomfortable. Ambaye ndio anakusaidia kuiba hii mali yetu. Umepata babako mreal. Unaishi na familia yako wenye wanakupenda. What else do you want? I will never let you be happy, Nina. Acha tuone kama sasa nitafurahi nikishakufa. Unaona Sio? unafanya? Here's McAllister. It's incredible. It's given away, and Nketiah's in here. Oh, it's going to fall. It must be, and is. Reece. Gallagher, all keepers punched it out to Badiashile, and Chelsea have the lead. Almiron, Almiron into the penalty area, onto his left foot. Almiron scores for Newcastle United. Download GoTV Stream app for free. Uenjoy live TV. GoTV Stream iko mkononi na ni free. Igĩrĩra ciringi 99 kana makĩria thĩinĩ wa Odibets app, wĩgwatĩre kanya ga gwacinda mbũri me kana tigiti wa gũgathiĩ ndaci ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ nene Kenya mweri 31 mweri wa Dithemba, na nĩ wakorwo na iheo ingĩ nyingĩ ũkaumĩra tene nĩguo ũcinde kĩheo. Kuma Kirinyaga, kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa.